Or to miss on your phone via Play Store. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LemFi. With LemFi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LemFi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LemFi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LemFi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LemFi today and enjoy bonuses on every transaction. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LemFi. With LemFi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LemFi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LemFi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LemFi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LemFi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. Alright, alright, alright. Muthikiriria mwende wa Pacific Waves Television. Ndakunyita ũgeni o rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kĩari wa Prestige na nĩ twoka tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra ageni arĩa moka Amerika kuma Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wĩtagwo Apostle Dr. Julius Kimani. Nĩ tũkũmũmenya mũno makĩria. No wa mbere nĩ kwamba gũkũmenyithia atĩ tabarĩra ĩno itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Lemfi. Lemfi nĩ mũtambo wa gũtũma mbeca kuma gũkũ Amerika gũthiĩ Kenya. No ũrĩhe bills ciaku na mũtambo ũyũ. O ningĩ no ũtũmĩrwo mbeca kuma Kenya. Nĩ andũ maugaga andũ ona matiũĩ ũrĩa mangĩtũma mbeca kuma Kenya, no rĩu mũtambo ũyũ wa Lemfi na ũngĩ download mũtambo ũyũ mũthenya wa mbere. Transaction ya mbere watũma 100 na wĩkĩre kodi ya kerĩ wa Prestige, ũkuona 30 na niĩ nyone 30. No ũngĩke ũngĩ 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 download mũtambo ũyũ na ndwĩkĩre kĩrĩ Prestige, we nĩ ũkuona ndora 30. Na ta rĩu thaa ici kuma Trump ahĩtũka, ndora ĩrathire nginya 128 ya Remify. Ĩrambata. Ĩ, no ici ingĩ cirĩ 125, 126. Koguo Remify nĩ mũtambo ũrĩa wagĩrĩire mũno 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 kũhũthĩrwo nĩwe mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Mũthenya wa mũthĩ ndĩna mũtarani thĩinĩ wa studio cia Pacific Waves Television, na ririkana tũmemerekagĩria ngoroba ya 22, nyũmba ĩtagwo Pacific Towers, gũkũ Seattle, Washington, United States of America. Twendaga kũrĩkia kiugo United States of America. Handũ ha kuga tu America, ũkauga United States of America. Ĩĩ, nĩguo nĩ. Mũtungatĩri, Yes. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana Seattle. Ndaigua ngaribĩcwo mũno wega. Na ngaigua ndĩ mũkenu. Na kamera nĩ nyingĩ. Na nyingĩ biũ. Ndũkĩrore ĩrĩa ĩ harĩa kona ĩrĩa ĩ harĩa producer rĩ, ĩyo nĩyo yaku. Ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri, athikagĩrĩria na akerorera. Wamũgeithia rĩ, ũtũhe just brief bio yaku. Okay. Yeah. Wow. Nĩngwenda gũkũgeithia mwĩroreri wa Pacific Wave TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Julius Kimani na ndĩ pastor kũrĩa Nairobi, handũ hetagwo Shujaa Mall, kanitha ĩtagwo Shelter of Love Church, na nĩ ngoragwo ndĩ counselor wa kana mũtarani wa mĩciĩ kũrĩa Kameme FM every Thursday twĩna mũtumia wakwa wĩtagwo Pastor Jane, na nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mangĩ, na tũgagĩcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa America na gũkorwo na kĩario wa Prestige gũkũ ahostĩte. Ngakena mũno na nĩ ngenete ona nĩ gũkora andũ aingĩ mũno a Kenya gũkũ America, na ngakena nĩ kuona ũrĩa merutĩire na magakorwo me andũ very hard working. Ona ndirĩ ndona ũguo. Ngwĩciria a Kenyans nĩ kamweke magaga, no nĩ andũ arathime, ĩni. Rĩu rĩ, ndinaigua wageithia Pastor Jane, no nĩ wamũgweta. Tarora kamera ũmũgeithie ĩ, nĩguo rĩrĩa ngacera Kenya rĩ, ikanaharwo. Ndũkanaharwo. Ndakũhiũhirie nginya ũkĩaga mweke wa kũmũgeithia. Mũgeithie, no geithie kanitha, no geithie family yaku, no geithie arata erĩ atatũ, nĩguo twambie show. Wonderful. Nĩngwenda kũgeithia, of course, my wonderful and beautiful wife, etagwo Pastor Jane, na nĩ ndĩmwendete na nĩ ngamenya atĩ rĩu kahinda gaka nĩwe ũrũgamĩrĩire kũrĩa kanitha-inĩ Shelter of Love, na ngageithia ciana ciakwa, Mũthaka na Alisa Nyambura, na arata akwa othe, especially team ĩrĩa ĩtagwo project team, a Kim Jackson, a Freddy, a Masha, a Mutunga, ma Eric othe na timu ĩyo yothe. Mũgeithĩke mũno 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 na Ngai amũrathime. Rĩu to ũkorwo kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera ne mwena wa Nairobi, ndũkĩmwĩrĩre exactly harĩa kanitha waku ũrĩ. Rĩu kũrĩa Nairobi tũkoragwo handũ hetagwo Shujaa Mall. Ũngĩũka kũu nĩ ũgũkora kanitha wa Shelter of Love, na tũkoragwo basement. Hau nĩho tũtungataga Mwathani every Sunday kuma 3:30 nginya 6:30. Ndũngĩtwaga kũu. Na every Wednesday na Fridays nĩ tũkoragwo na Bible study na prayers, cianjagĩrĩria 1:00 nginya kĩndũ 2:00. Haya, rĩu rĩrĩa ndĩratangathire ira nĩ ũgũka rĩ, nĩ ndatũmirwo ciũria na nginya ndĩrerwo wĩke some, kĩrĩa ũcomment maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ in the world. No reke nyambe ndirikanie mũthikĩrĩria atĩ gũkũ nĩ gwa Pacific Waves Television, na njoke ndĩmũthikĩrĩrie ndĩmũririkanie andũ arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno itũ mũthenya wa mũthĩ. Ndũgathiore na ndũkagonye mĩtambo. Niĩ waku njĩtagwo Kĩari wa Prestige, mũgeni witũ nake agetwo Pastor Dr. Julius Kimani. Taitũ ingĩ nĩguo ngwĩta he mũndũ watwĩrire taitũ ici tũkwenda gwĩtĩrwo gũkũ thĩ tondũ twathiĩ matu-inĩ tũtigetwo taitũ. Ĩĩ. Ngwĩciria icio ũranjĩta nĩ Icio igĩrĩ nĩ njiganu. Nĩ njega biũ. Ĩĩ. No nĩ twakĩmenya you are a father, you are a husband, you are a pastor. That's true. Na waiga wĩna maũndũ tũingĩ kĩrĩa wĩkaga, na he andũ maranjũrĩtie ũcio nĩ investor ũrĩa. Koguo nĩ ta kwĩ kũndũ ũinvestaga rĩu, na o rũgendo-inĩ rũrũ rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ tũgũkĩmenya nginya maũndũ mau mangĩ wĩkaga na ũmahotanagĩria atĩa. Na tũririkanie mũthikĩrĩria wakwa atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa Relationship dynamics, relationship dynamics. Na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Apostle Dr. Julius Kimani. Niĩ waku ngetwo Kĩarua Prestige. Ikara o hau na ndũgathiore mĩtambo ĩyo. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with Lemfi. With Lemfi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using Lemfi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. Lemfi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use Lemfi today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with Lemfi today and enjoy bonuses on every transaction. Okay, mũtungatĩri. Yes, sir. Rĩu rĩ, ndwĩke atĩrĩrĩ, ndũgĩtwĩre Kenya ũratigire kũhana atĩa, twambĩrĩrie hau. Kenya nguga nĩ bũrũri mwega, nĩ bũrũri mũrathime. Gũtirahĩa? Na gũtirahĩa. No menya rĩmwe ona o hĩndĩ ĩrĩa harĩa harahĩa rĩ, no menya nĩho haroragwo mũno. Na rĩu tondũ kũrĩa ona wandora ũguo rĩ, ndĩrona ndĩna kaũru. Koguo bũrũri ũcio ti mũru, no tũgakiuga nĩ tũrahitaji mahoya, tondũ nĩ kũritũhĩte mwena-inĩ wa gĩsiasa, mwena-inĩ wa economy, gwakorwo kwĩna changamoto fulani, no at the same time tũgakiuga atĩrĩrĩ, tũtigũkua ngoro, no mũhaka tũkeyũmĩrĩria. Kũrĩ ona mwĩhoko. Kũrĩ ona mwĩhoko, na tũtingĩtiganĩria mũgũnda ũcio wĩtagwo Kenya, na tũgakiuga atĩrĩ, ona arĩa me gũkũ me Amerika makakĩririkanaga kũhoera bũrũri ũcio, tondũ nĩ ũkwenda mahoya. Ĩĩ. Ĩni. Tondũ ndaigua twĩ season ya kũhagũrana. Rĩu ndona gaseason kau rĩ, ti kahũthũ, na nĩkĩo tũiga ta ithuĩ especially twĩtĩtwo atungatĩri rĩ, wĩra witũ nĩ kũroria maitho na igũrũ, na tũgetana nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio witũ, na nĩ twĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere ya Ngai. Ngai nĩ acenjagia mahinda na akagarũra maũndũ, na tiguo tũrakiuga tũtigũkua ngoro, na ona ũrĩa ũrathikĩrĩria wĩna kũu wĩ Kenya, wĩkĩre hinya, ũrĩa wĩ Amerika gũkũ, ũmenye kaũndũ karĩa Ngai akũhete ga gwĩka gũkũ, kanyite biũ na ngoro ĩmwe, no wĩrutĩre wĩra ũcio na hinya biũ, tondũ na kũrĩa ũguo tũtikarĩte wega mũno mwena-inĩ wa economy. No koguo nĩ wakĩigua angĩkorwo wĩ mwena ũyũ nĩ wega gũkĩnyitĩrĩra wĩra ũrĩa ũraruta wega. Ĩni. Ya, rĩu mũtungatĩri rĩ, watũra irio nĩ iragũtwarithia wega cia Amerika, na rĩera? Wega biũ. Nĩ ũcemanĩtie na kimana tũthũkũma? Na menya ũguo nĩguo ndamakia, tondũ ndoka gũkũ rĩ, niĩ ndeciria ngwanjia gũtũgana na mahambaga na irio cia mĩkebe. One, no ndakinya mũthenya wa mbere rĩ, ndambire kũheo gakima, na nĩ ndonire ngima ĩkuo, ngĩcoka na tũthũkũma, ngĩrigwo Matumbo. Matumbo. Ngĩrigwo kaĩ Kenya mũrutaga kũrĩa ũguo mũgoka kũhanda nyeni na gũkũ? Ngĩkĩrwo irio icio itiagaga. Na hau nĩho ngenagio nĩ andũ a Kenya. Ũkona andũ a Kenya nĩ andũ a ajabu na makahota gũkorwo me innovative mũno, atĩ ona nĩ marehete culture ĩyo ya Kenya gũkũ, atĩ nĩ ona ndĩraigua Nginya tiga ma rĩu- TV. Ĩĩ, tiga nĩ kũrĩa rĩu ta rĩu gũkũ no twaria Gĩkũyũ, tiga nĩ kũrĩa mũndũ aima na haha njogu aikie maitho rĩ. Na wagĩikaranga ũguo ũkarora ndirica-inĩ ũgakĩona Space Needle kũrĩa Space tuma Needle. kũhaica. Nĩwona ndamĩ no kũrĩa thutha, ũthaka ũcio rĩ, rĩu ũgakĩona aya ndĩ haha, no kuona ta ũngĩteng'era na haha ũguo ũkore wĩ Nairobi. Tondũ andũ gũkũ nĩ ũraigua wĩ Kenya biũ. Rĩu woka America, twagĩa president mwerũ wĩ America. Do you want to comment anything? Nĩ nguga atĩrĩrĩ, Because in the history nĩ ũkeraga andũ Trump acokire rĩa kerĩ anĩrĩirwo ndĩ America. Nĩ America. Voting yekagĩrwo ĩ ndĩ kũu. Na kengwĩre ũndũ wa ajabu, ngiuma Kenya bwana, kĩrĩa kĩarie rĩ, Ngai hete kiugo kĩmwe that nĩ agarũraga mahinda na akagarũra seasons, thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel chapter 2, na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ warie na andũ arĩa ũgũkora, aria na hunjia ĩrĩa ũgũkora. Ngai nĩ aragarũra mahinda na ndaroka gũthũkia mahinda, tondũ nĩ njũĩ he andũ marakua ngoro, makona tarĩ kahinda gaka gakinyĩte ga gũthũkĩrio mahinda. Kengwĩre wĩtĩkie atĩ Ngai nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩake, na wamwĩtĩkia na wamwĩhoka, ũmenye mahinda maku matigũcenjia. In fact, nĩ kahinda ga gũtherema. Koguo rĩ, niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, ĩno nĩ sign Ngai aheanĩte kũrĩ arĩa aikaria gũkũ, arĩa mekũhota gũtuĩka sensitive. Na ndiraiga ũhoro wa mũtongoria, ndĩraiga ũhoro wa sign. We wamĩrora kahinda gaka, wone ũrĩa Ngai aramĩona, kahinda gaka Ngai ũrĩa arakona, ũmenya nĩ ũkorwo wenyitĩra mahinda merũ, na he andũ mekuona favor thĩinĩ wa bũrũri ũyũ manyita kiugo kĩu kĩa Ngai. Haya, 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 he kaũndũ kangĩ mũthikĩrĩria ũgũtũmĩte kĩũria arenda comment. Na nĩ tũkũhe ũhuru wa gũ-comment kana wage gũ-comment. So nĩ harĩ igoti rĩmwe mũndũ you can remain silent or make a submission. He kaũndũ gaka karathiũrũka thiũrũrũka ka mũthuri wa na Guinea, Equatorial Guinea, ũyũ 1 versus 400. Nĩatuĩka King Solomon. Tondũ kwĩ andũ maragiaga atĩrĩrĩ, atĩ Solomoni arĩ na atumia 700 na concubines atatũ, atĩ we ena ũmwe, rĩu nĩ atigĩtie 6 690. Karamba kanene tondũ marĩ No rĩu haha akĩra nĩ akĩrĩtie, ha concubines nĩ akĩrĩtie. Rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ, we arambetĩrĩire mũndũ ũmwe, no atumia arĩa rĩ, kwĩ amwe ahiku marambetĩrĩire many husbands, more than 100 husbands. Rĩu do you want to say something? Nguga atĩrĩrĩ, Tondũ wĩ mũtarani, ndĩreretwo rĩu ndĩrerire andũ nĩ ũroka rĩ, maranjĩra ngũrie kĩũria kĩu. Nĩ nyone nĩ njiguĩte na ngona kaũndũ kau kara trend, ũrĩa kana mũthuri ũcio ũrĩa gĩkĩte na atumia aya, kakiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ, ona mũthuri ũyũ ũmwe, namenya aya othe nĩ itua matuĩte, magatuĩtie itua rĩa kwĩhia, na koguo rĩ, number one, ndangĩblame e wiki. Niĩ nguga mũndũ wothe ũkoretwo nake nĩ choice amĩkĩte, o ta ũrĩa tuge, for example, hangĩhingũrwo bengi ĩngĩhingũrwo ũguo rĩ, ta rĩu Kenya he hĩndĩ kũrarĩ na unrest nini rĩ, nĩ wonaga rĩmwe nduka ya mũndũ yabunjwo, ũkona andũ aingĩ maingĩra na andũ magathiĩ makaiya, na he andũ mekũhĩtũka mage kũiya. Koguo rĩ, ũyũ wahĩtũka wathiĩ kũiya rĩ, ũcio ti opportunity ona, nĩ mũici. Na koguo rĩ, mwanake ũyũ rĩ, areka nĩ opportunity aheire atumia ya waganu, na atumia rĩ, magĩkĩoya bait ĩyo na magĩtĩkĩra. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, othe me hamwe rĩ, nĩo mekĩte mahĩtia, na rĩu mararĩha consequences cia mahĩtia marĩa mekĩte. Tondũ mũndũ ũyũ nginya akahĩngĩcana nginya na sister ya president. Namenya he andũ higaga atĩrĩrĩ, he andũ matendaga gũthakĩrwo. Number one, Ngai. Number 2, mũthamaki. Mũthamaki. Tondũ eragwo atĩ ndũngĩmenya nĩ atĩa egwĩka. Tondũ kuma he Ngai wa mũndũ wa kerĩ wĩna hinya mũingĩ mũno nĩ mũthamaki. Nĩ mũthamaki. Tondũ na nĩkĩo eragwo atĩrĩrĩ, ahoerwo, tondũ angĩhinga maitho ũguo, no eke kĩũndũ kĩũrimũ No eke- kĩrehe hathara, gĩthũkie maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu rĩ, ũrathiĩ ũgatuĩka atĩrĩrĩ, na ũramenya Ngai Ngai atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũhoreria marakara ma mũthuri ũkomete na mũtumia wake, no agwĩke ngero. Na rĩu Ngai atĩrĩrĩ, Kwĩ maandĩko ta mau? Ĩĩ. Ate maugaga atĩa? Maiga atĩrĩrĩ, marakara ma mũthuri ũtunyĩtwo mũtumia, agakomwo nake, me marakara macio makoragwo me igũrũ mũno, na no agere ngero nene. Koguo rĩ, mwanake ũyũ eĩkĩrĩte handũ hahiũ mũno, tondũ we no eyone e champion kana hero. Koguo na angĩrekererio rĩ, mũndũ we ũgwati-inĩ. E ũgwati-inĩ, tondũ ndũramenya athuri igana maramũrora ũguo, makamũgitĩra. Makaiga atĩrĩrĩ, Ona he kangĩ karathiũrũrũkaga, mũtumia akĩrehe mũtumia wake gabidio amuone. Take wĩyone. Ambe wĩyone. Rĩu ũka imagine, number one, ũrĩa nĩ mũndũ nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ selfish, tondũ we arorete akona ahũthĩre atumia. Na ongiuga atĩrĩrĩ, atumia aya othe rĩ, kĩarie rĩ, njuge onao nĩme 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 nĩmathũkĩtie standard ciao, tondũ mũtumia ahana ngĩti, na ngĩti ĩno rĩ, ena hinya ya kũmĩhingũra kana kũrega mũndũ aingĩre. Ko acio othe nĩ maingire, ama approach makaiga aca, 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 mũthuri ũcio ndangĩrĩ na power ya gwĩka ũndũ. Koguo mũndũ wothe ũrekora harĩa, okorwo nĩ mũtumia rĩ, ndakaige it was atĩ nĩ advantage atekĩirwo, he nĩ etĩkĩrire kaũndũ. Ĩrĩrĩ, kuona andũ aya othe werĩ, kana nĩ roho ũcio ũgucagĩrĩria? Nĩ rĩmwe nĩ andũ nĩ monaga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ mona mũndũ ũrũme makona hĩ tendetwo nĩ ahiki atĩa, no rĩngĩ ti ahiki mamwendete, nĩ roho ũyũ wa kĩrĩa rĩu it's Wa a waganu. spirit ũragucĩrĩria andũ na kũrĩ we, onake ũgakora onake ndaramenya ũndũ, yeah. Ke njuge atĩ atĩrĩrĩ, ona mũhiki rĩ, akeciria ũrĩa angĩka nake. Ndangĩona anything else, ona ndangĩona business partner. Ona ndangĩona. Njuge atĩrĩrĩ, bwana Kĩarie, mũici aiyaga tondũ nĩ mũici, na ngui ĩkuaga tondũ nĩ ngui. Koguo rĩ, na heragwo atĩrĩrĩ, mũndũ attractaga andũ arĩa ahana tao, na nĩkĩo wonaga wahota ũngĩrora cukuru rĩ, andũ mathiĩ cukuru rĩ, angĩkorwo kĩmwana nĩ kĩnyuaga bangi rĩ, ũkoraga nĩ gĩacaria bearing, na nĩ matũngana na imwana iria inyuaga bangi, na mũthenya wa mbere ũkoraga nĩ manyitana. Ona wakiuga atĩa? Ndũrĩ wona mathiko ma mathiagwo icagi-inĩ? Nĩ tũjamaa tũkorwo na cuba cia soda na tũmaĩ, arĩa manyua mũng'ari rĩ, mathiaga within few minutes ũkona marĩa rĩu Na nĩ na mathiĩ mamenya. kũndũ kũgeni, nĩ mathiĩ nginya mamenya marima marĩa mendagio mũng'ari. Nĩguo. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ no korwo ena roho rĩ, ona atumia arĩa marĩ ona roho ũcio, koguo roho ũcio ũkagucanĩrĩria, tondũ he kĩndũ mũtumia ũyũ aretha, nake he kĩndũ mũthuri ũyũ aretha. Roho ũyũ na roho ũyũ rĩ, ũgagĩtuĩka magnet, magatũngana. Rĩu rĩ, tondũ wĩ mũtarani rĩ, nĩ tweherete he mũthuri ũcio rĩ, nĩ atĩa tũngĩka roho ũyũ wage gũkorwo wĩ igũrũ rĩa andũ? Because tũkĩaria ũhoro wa dynamics of relationship, na nĩ tũgũka hau, tondũ waigua atumia aya nĩ maratuire matua, na there are some relationships that will be ruined. Nĩwona? Nyingĩ mũno. Nĩ matua marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũtua, ona ũrĩa ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo ndakanekore handũ ta hau? Njuga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ wothe ũrahika kana kũhikania, number one, kĩhiko ti kĩndũ kĩhũthũ. Kĩhiko nĩ thabarĩ, na thabarĩ ĩno ĩkoragwo ĩ thabarĩ ndaihu, na ndingĩ blame, kĩrĩa njuge atĩrĩrĩ, ndingĩ blame andũ othe arĩa mehĩtie, tondũ ĩno nĩ thabarĩ nditũ, tondũ nĩ wonaga mũndũ ũingĩrire ngari akaiga atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũtwara, nĩ ndaima haha, for example Washington, ndathiĩ ndatwara ngari ĩno yakwa nginya Canada, no bara-inĩ ĩyo thĩ atũngana na accident. No thĩna nĩ gũtũngana na accident ĩrĩa ũcoke waima hau rĩ, wage gũthiĩ cukuru ũthome wega, ũmenye gũtwara ngari wega. Fine tune. Ĩĩ, fine tune. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, number one, angĩkorwo nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, menya gũtirĩ kĩndũ kĩruo, bwana Kĩarie. Ta hĩndĩ ĩrĩa we wĩ ta mũthuri ũmenye mũtumia waku nĩ aimĩte nja, ũndũ ũcio nĩ accident nene mũno thĩinĩ wa kĩhiko. Kana we wĩ mũtumia ũkaigua mũthuri waku nĩ aimĩte nja, ũndũ ũcio ũragaga ngoro cia andũ. Nĩ ũkuona atumia gũkũ magĩthiĩ mawĩra, athuri magĩthiĩ mawĩra, no aingĩ mahana mathamos makuire thĩiniĩ. Mũndũ nĩ ekĩra kagoti ũguo, agekĩra kagoti wega, agekĩra thuti wega, nĩ athekaga kanitha, nĩ ainaga, akoya moko igũrũ, no thĩiniĩ hĩndĩ ĩrĩa amenyire mũthuri wake nĩ aimire nja kana mũtumia wake nĩ aimire nja, thĩiniĩ nĩ ũragaga maũndũ maingĩ mũno. Na koguo ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũkageria gũtua itua, ũtuĩke ta pilot. Pilot akĩingĩra ndege-inĩ ĩrĩa rĩ, akoragwo atuĩte nĩ arakinya kũrĩa arathiĩ na nĩ ekũng'ang'ana na ndege ĩno. Na nĩkĩo wonaga pilot matinyuaga na nĩ makoragwo magĩthimwo hakiri, tondũ nĩ akoragwo agĩthimĩtwo akamenya mũndũ ũyũ nĩ perfect, nĩ egũkinyia. Tondũ ta imagine wĩ ndege-inĩ ũguo mathaa 15 ĩ, ũkiuma ho ũgathiĩ nginya Kenya ĩ, ũngĩkorwo ũratwarwo nĩ mũgũrũki harĩa mbere, ona ndũngĩingĩra ndege ĩyo. Ndũngĩingĩra. Na koguo ngaiga atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ bataire gĩkuo na ũritũ ũrĩa Ngai akĩheanire naguo, atĩ warora ũguo ũkaiga atĩrĩrĩ, ndigatũma, tondũ ta rĩu ta imagine bwana kĩarie ciana cia mũthuri ũcio, ĩyo nĩ thoni yaingĩra ciana icio forever. Gũtirĩ hĩndĩ makorĩra makeragwo ciana ici cia mũthuri ũrĩa akaribayo. Awa atumia aya ũguo rĩ, ta rĩu he ũmwe ndĩronete thĩinĩ wa TikTok rĩ, akĩgerio taũni, mũtumia ũyũ aranegenio kinya hakuhĩ ahũragwo nĩ andũ, na ti athuri ake, nĩ ahĩtĩirie mũthuri ũmwe. Ũmwe. No maũndũ marĩa thoni ĩrĩa aragerera mũtumia ũcio ĩ, ndiũĩ nĩ kana nĩ agatharia. Koguo rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, andũ nĩ matuĩke serious na nĩ makĩrore kĩhiko ti na maitho ma ũmũndũ, marore kĩhiko na maitho ma ũngai, na ũkamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ ta mũthuri wahĩtia rĩ, ndũnahĩtĩria mũtumia waku. Number one, wahĩtĩria Ngai, wahĩtĩria ciana ciaku, wahĩtĩria mũtumia ũcio wauma nake nja, tondũ most of the time ona ndũkamũhikia. Ta rĩu acio ndakahikia othe, no nĩ amathũkĩria mũtũrĩre, wathũkĩria andũ angĩ makũroraga ũguo makauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ tũmũhete gĩtĩo. Rĩu magacoka makarora ũguo makaiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Pastor Julius ũyũ ũheanaga mataro, arekire ũguo, ona ndikahika, ona ndikahikania. Koguo nĩ ũtũmaga andũ aingĩ mũno mate mwĩhoko wa kĩhiko. Koguo count the cost. Angĩkorwo ndũrenda ndũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, na ndiraiga atĩ ndĩ mwega, no ndĩraiga atĩrĩrĩ, every single day nĩ njũkĩraga ngera Ngai ihe hinya wa gũthiĩ na njĩra ciaku, tondũ ũguo nĩguo tũbataire gũkorwo tũkĩhoya. Koguo rĩ, ũraiga watũhe ngerekano ya pilot, atĩ rũgendo ambia no mũhaka arĩkie na akorwo e sober. Koguo kĩhiko waingĩra rĩ, it's a race you have started and you must finish. Rĩu nĩ discipline ĩrĩkũ kana nĩ ethics irĩkũ twagĩrĩirwo kũingĩra ihiko-inĩ nacio nĩguo tũrĩkie this race? Na he mũthikĩrĩria ũrandĩka akauga atĩrĩrĩ, "Pastor Julius, we ũrauga ũguo na atĩ athuri a tene marĩ ega gũkĩra rĩu, no mũhaka tũkirĩrĩrie." Na andĩka kaũndũ auga kĩũra rũga ũngĩthũka. Rĩu nĩ ethics kana nĩ discipline kana nĩ boundaries irĩkũ twagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra kĩhiko-inĩ? Number one rĩ, kĩhiko no mũhaka gĩkorwo na discipline. No mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩ discipline. Ta rĩu nĩ tũroraga ta rĩu andũ arĩa maingĩraga jeshi, mũndũ ũcio rĩ, nĩ amenyaga kũrĩa thĩiniĩ rĩ, mazoezi marĩa ngwĩka nĩ mazoezi mwĩrĩ wakwa ũrĩrĩraga. Number two, gũkũ ndaingĩra no njũragwo. Koguo mũndũ ũcio aingĩra kĩndũ gĩetwo discipline, nĩcio ciĩtagwo disciplined forces. Mũndũ ũcio aingĩra na kĩndũ gĩtagwo discipline. Tũtiraiga kĩhiko nĩ kĩhũthũ. In fact, thĩinĩ wa ibuku rĩa Corinthians chapter 1 verse 7 rĩ, I mean First Corinthians chapter 7 rĩ, nĩ yugaga atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ gĩkoragwo na mathĩna maingĩ, na koguo mũndũ ũrĩa wa choose kĩhiko rĩ, nĩ ageragia gũkenia Ngai na akageria gũkenia mũtumia kana mũthuri wake, na nĩ arĩagĩa challenge nyingĩ. Koguo iga kĩndũ kĩa mbere rĩ, no mũhaka ũtuĩke mũndũ disciplined. Number two rĩ, he kĩndũ gĩtagwo commitment. Kĩarie ũmũthĩ ũikarĩte haha wĩra-inĩ ũyũ ti atĩ nĩ mũhũthũ, no warora ũkona atĩrĩrĩ, haha noho ngĩikara nĩguo nyone kĩrĩa ndĩretha. Ĩyo ĩtagwo commitment. He andũ aingĩ mũno gũkũ njarĩtie nao a gũkũ Seattle, ũkaigua mũndũ nĩ aruta wĩra mathaa maingĩ, no tondũ nĩ ararora ũguo akaiga atĩrĩrĩ, "I'm committed to myself, I'm committed to my children, I'm committed to my community." Angĩkorwo no tũingĩre kĩhiko na commitment ĩyo rĩ, ihiko nyingĩ nĩ igũ succeed. Number 3, ngaiga atĩrĩrĩ, ingĩra ũmenyete atĩrĩrĩ, onawe no ũgwe, tondũ mũndũ ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ wa kĩhiko ehũrĩte gĩthũri, "I am very strong," mũndũ ũcio nĩwe wĩkoraga rĩmwe agwĩte akarigagwo arai. O mũthenya o mũthenya ũgokĩra ũmenyete atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda ũteithio wa Ngai wa gũikara thĩinĩ wa kĩhiko na gũthiĩ thabarĩ ĩno, tondũ ti hũthũ, no nĩ kũ need mũndũ ũrarora ũguo akaiga, "I will walk this journey na ngũthiĩ rũgendo rũrũ thĩinĩ njetereire hĩndĩ ciothe ũteithio wa Mwathani," tondũ ũngĩthiĩ na hinya waku, bwana Kĩarie, ndakwĩra ndũngĩtoria. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu rĩ, Gen Z rĩ, nĩ njarĩtie na Gen Z aigana ũna, maranjĩra atĩrĩrĩ, o matiretigĩra pregnancy, matiretigĩra mĩrimũ, maretigĩra kĩhiko. Kĩhiko gĩkinyĩte handũ andũ makaria maũru makĩo kana maki nginya anake aitũ na airĩtu aitũ magetigĩra kĩhiko. Ĩĩ, nĩ maretigĩra kũingĩra. Marauga matiretigĩra mahu na matiretigĩra mĩrimũ, maretigĩra kĩhiko, marriage. Yeah. Njuge atĩrĩrĩ, bwana Kĩarie, Is it an elephant yagĩrĩirwo gwĩtigĩrwo? By the way, nĩ bataire ĩtigĩrwo, tondũ ĩno nĩ handũ waingĩra na ũrerwo atĩrĩrĩ, ũhũrane na ndũngiuma kũu nginya gĩkuũ gĩgagũtigithania. Number 2, angĩkorwo nĩ ũtharia. No rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ egwĩtigĩra, tondũ akĩrora ona ta rĩu ũngĩona mũthigari arĩa mathiĩ jeshi rĩ, mathiĩ mbara rĩ, 90% kana 50% marakua rĩ, nĩ ũgwĩtigĩra gũthiĩ mbara ĩyo. Na warora gũkũ nja rĩ, ũkona ihiko rĩ nĩ iragwa nyingĩ nyingĩ mũno. No iragwa nĩ ũndũ wa kĩ? Na nĩho ngoretwo ngĩthomithia, tondũ ithomithagia college, seminary ĩtagwo Fulbright Theological Seminary ĩ gũkũ America, na ona kũrĩa Kenya no tũrathomithia, na ngoretwo ngĩthomithia kĩndũ gĩtagwo biblical counseling. Ngamera atĩrĩrĩ, mwena twoka mwena-inĩ wa premarital, nĩ tũtige gũthomithia premarital, kũharĩrĩria andũ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩ tũbataire tũmenye kĩhiko nĩ kĩndũ kĩ a lifetime. Koguo nĩ tũharĩrĩrie ciana citũ, tũcihe skills cia kĩhiko from the beginning all the way to the end. Tondũ wonaga maita maingĩ premarital counseling rĩ, ũthiaga ũkaingĩra ũkerwo atĩrĩrĩ, communication, finances, in laws, intimacy, no ko chapter ta ithano. No tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, kĩhiko to icio. Kĩhiko kĩna ciana, kĩhiko rĩmwe nĩ kuonaga mĩrimũ, kĩhiko nĩ gĩkoragwo na gĩkuũ, kĩhiko nĩ gĩkoragwo na ciana gũthiĩ cukuru na maũndũ maingĩ. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩ create course, angĩkorwo ithuĩ twĩ pastors, na ngakorwo ngĩaria na pastors othe mena kanitha, atĩ mwana agĩkinya mĩaka 18, for example, nĩ akorwo na course, onokorwo nĩ akahika kana ndakahika, nĩ akorwo na course araingĩra akamenya atĩrĩrĩ, niĩ ĩno nĩ compulsory, mwaka ũmwe kana mĩaka 2 nĩ tũgũthomera ũhoro wa kĩhiko, nĩguo mũndũ ũyũ agatua cira atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũingĩra. Tondũ ta rĩu kĩarie wĩra ũraruta rĩ, I'm very sure he course wekire ũgĩthomera ũkĩona nĩ ndamenya kũhingũra TV, gwĩka ũna. Ta rĩu kĩarie ũngĩingĩra tuge piloting rĩ, pilot ĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩthomithagia gũ take off, no ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ũgathomithĩrio wĩ kũ igũrũ. Wĩ kũu igũrũ. No amenya ona Utazama. Ũngiuga atĩrĩrĩ, ndigũthiĩ. Noguo nĩguo majenzi mararora, makona atĩ nĩ twathomithio gũ take off, tũtinathomithio kũ fly, na tũtinathomithio kũ land. Na landing nĩyo ĩkoragwo ĩ very dangerous harĩa mũico. Nĩkĩo ũrona ihiko nĩ ciga take off mĩaka 5, rĩu cirĩ o harĩa, nĩ ta ndege ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana ũũ. Makinya haha ũguo rĩ, makaigua gũka-announce he kĩndũ gĩtagwo turbulence. Turbulence yoka rĩ, Makũmbĩ mau. Ĩ, makũmbĩ. Arora technology yake rĩ, ndathomithĩtio kũ land safely. Koguo mbara ĩgoka. Ũkĩmarora rĩ, ũkaigua Kamau rĩ na Wambui rĩ, nĩ maratiganire, nĩ tondũ tũtinathomithia andũ aya maũndũ macio mothe. Ĩĩ. Ĩni. Na angĩ rĩngĩ kuona aciari ao nĩ morire, nĩ magianire. Rĩu tũgĩcokereria rĩ, he mũthikĩrĩria ũranjĩra Nĩ wega biũ biũ mũtarani ũcio atwĩre nĩ matua marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũtua atanaingĩra kĩhiko. No tũkwamba gũthiĩ break nini mũno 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 mũno, tũgĩthiĩ tũkĩririkanagia andũ atĩ mũtambo ũrĩa ũngĩtũma naguo mbeca currently na noguo ũrarĩ mwega ona ira na tũrehoka ona rũciũ gũtirĩ mũtambo ũngĩ ũgũka ũikie ũtũme mbeca Kenya kana gũkũ America na rate ya igũrũ gũkĩra nĩ Remify. Koguo mũndũ no athiĩ kwa Play Store a download Remify na amũria passcode rĩ, to agĩkĩre Prestige, na watũma mbeca raundi ya mbere nĩ gũkũhe 30, nĩ gũkũhe $30 for free your first transaction. Icio itithimiti mĩhuko ĩna Kenya. $30 rĩ, ona ingĩteng'erete kũu. Yeah. Mũtambo ũcio wĩtagwo Remify, na tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na gũtarwo nĩ Pastor Apostle Dr. Julius Kimani, na akoragwo still mũndũ ũranjĩra ũranjũria kana nĩ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa gwa Kameme. Nĩ niĩ ũcio. Koguo na tondũ Kameme nĩ senior ciaitũ kĩrĩa, koguo nĩ twacokereria rĩ ũgĩtũtarĩria, ũtanatũtarĩria matua maya rĩ, nĩ ngwenda ũthererie mũthikĩrĩria, ũmwĩre kana nĩ we ũrĩa mũkoragwo na mũtungatĩri mũtumia gwa Kameme, na ũkĩmere na okorwo nĩ we rĩ, ũkĩmathererie wega nĩguo magĩthikagĩrĩria. Nĩguo. Ikara o hau, ndũgathiore na ndũkagonye mĩtambo ĩno. Tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Lemfi. Lemfi nĩ mũtambo ũrĩa ũra wĩna exchange rate ĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ kana Trump araingĩrire tu ĩramba ĩrarũga 128. Rĩu nĩwona nĩguo ndakwĩraga atĩrĩrĩ, mbona kĩaria ĩyo nĩyo ĩtagwo, nĩwona we season yaku Ngai nĩaragũrire season yaku. Mũndũ ũngĩ akiuga negativity rĩ, we ũrarora kũrĩa igũrũ. Rĩu koguo andũ mathiĩ Lemfi thĩinĩ wa Play Store, ma download Lemfi nĩguo mahote a gũtũmana na mbeca no ũtũmĩrwo kuma Kenya ũtũmĩrwo gũkũ. Ta rĩu ta rĩu he mũndũ ũranjĩraga gũkomba rũni gũkũ anga nĩ gũtongia ũ atĩ we egũkomba mbeca Kenya na rĩu aratũmĩrwo na Lemfi gũkũ. Ya, egũtũmĩrwo na Lemfi. Niĩ njĩtagwo Kĩarua Prestige, tũmemerekagĩria ngoroba ya 22 thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Pacific Towers, Seattle, Washington, United States of America. Nĩ tũracokereria. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with Lemfi. With Lemfi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using Lemfi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. Lemfi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use Lemfi today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with Lemfi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific, Pacific Waves. Kĩũria gĩaku thĩinĩ wa twĩ thĩinĩ wa, wa Facebook. We are also live on YouTube, koguo mũndũ na no kũrĩ maratũma imwe cia icio ũraigua ngĩthoma rĩ, nĩ kawaru ci thĩinĩ wa kawaru. Mũtungatĩri, Yes. nĩwe ũkoragwo kũrĩa gwa Kameme? Kũrĩa Thursday rĩ, Ĩĩ. every Thursday, kũrĩa Kameme kuma thaa 2:30 nginya thaa 4 nĩ tũkoragwo kũu twĩna Pastor Jane, niĩ nĩ Pastor Julius, na tũkoragwo na Gatonye na Kĩengei, rĩu ũrĩa agĩtagwo Bishop Ben, na nĩ tũkoretwo kũu mĩaka 10. This is our 10th year. Na koguo na Ngai atwĩtire tũrũgamie mĩciĩ na to encourage andũ arĩa marenda gũtonya thĩinĩ wa ihiko, na koguo ngagĩkenera Ngai tondũ wa rĩrĩ, nĩũramenya heragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wĩ mũrĩmi rĩ Kenya rĩ, ona woka gũkũ rĩ, no ũtuĩke mũrĩmi. No ũtuĩke mũrĩmi. Koguo Korwo na mĩgũnda. Ngaikenera nĩ Pacific Waves nĩ atĩ ndoka gũkũ rĩ, mũkahe platform ya kũhota gwĩka the same thing that I do in Kenya. Ĩĩ. Nĩ matua marĩkũ very important mũndũ agĩrĩirwo gũtua ataneciria kũingĩra kĩhiko kana akĩingĩra kĩhiko-inĩ? Number one nĩ ũbataire wĩyũrie atĩrĩrĩ, wĩ ready? Ready for what? Ready, number one, thabarĩ ĩyo, tondũ Ũtũire thabarĩ ti ĩyo hũthũ. angĩkorwo wĩna mĩaka 20 rĩ, na no ũkorwo Ngai angĩkũhe mĩaka no ũkorwo ũkahurũka wĩna 90 rĩ, kana 80 rĩ, that means ĩyo nĩ mĩaka 60. Wĩ ready gũikara na mũndũ ũcio ũmwe mĩaka 60? One Tondũ ũramenya andũ one aingĩ man, one foot, one shilling. One, tondũ andũ aingĩ maroraga makarora atĩrĩrĩ, kairĩtu gathaka, mwanake mũrũngarũ, no makaga kuona harĩa mbere. Na thikũ ici kwĩna ma-app atĩ no wĩkĩre mũndũ ũthiũ wake ũrĩa ahiane na mĩaka 20, ũcoke ũmũringe ena 90. Koguo no ũhote gũ predict Ũhote mũtumia waku gũ-predict. agakorwo ahana atĩa na 60. Ũrore wega ũguo ũyũ ũrĩa atĩrĩrĩ, am I ready to be with this person? Kana ũgathiĩ kũu gatagatĩ ũdecide atĩrĩrĩ, nĩ ũkarũga nja. Number two rĩ, no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo ũguo, gũtirĩ kĩhiko gĩtakoragwo na challenges ciake. Gũtirĩ, o ta ũrĩa bara ici tũgeragĩra, ndũngiuga atĩ ciothe nĩ nyue. Kũrĩ potholes. He handũ gakora gĩ pothole, ũkore hena accident hau mbere, nĩ yahingwo nĩ jam, nĩ yaingĩra. Koguo rĩ, ũngĩthiĩ waciumĩte niĩ ndikarũgama handũ rĩ, we number one nĩ ũrehenia. Koguo nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ona wĩra waingĩra, bwana Prestige, ona o ta ũrĩa ũngĩka ũngĩthiĩ kwanjĩrĩria kũruta wĩra ũmũthĩ, nĩ ũgakora mũndũ ũgagũtheca ũigue nĩ ndaigua ruo. Gũtirĩ handũ hakoragwo he hega. Ona ũguo ma president ũyũ ũraiga nĩ aingĩra hau ũguo rĩ, ũreciria atĩ thabarĩ ĩgũkorwo ĩnyue? Aca. Ĩgũkorwo ĩ nditũ, no nĩ mũndũ decided atĩrĩrĩ, nĩ ngũtongoria bũrũri ũyũ either wega kana ũru. I have a race to run. I have And a I have race to to run. finish. Number three rĩ, no mũhaka ũrore mũndũ ũcio wega mũno, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, no mũhaka ũrore mũndũ ũcio ũtige, na nĩkĩo hau nĩyo mistake andũ aingĩ mamĩkaga. Ũgathiĩ wĩ mwanake, ũgakoma na mũirĩtu, na later agoka akwĩra atĩ ndĩna nda yaku, na wamũrorete ũguo ndwonete e mũtumia. Rĩu eventually ũkahikia mũirĩtu, tondũ he andũ aingĩ me hau mahikanire tondũ ndamwendete, no nĩ tondũ nĩ mũndũ warĩ mwega arĩa akiuga atĩrĩrĩ, ke njikare nake tondũ ena mwana wakwa. Amba ũrore mwanake ũcio, ambe ũrore mũirĩtu ũcio ũtana decide gũ take action rĩ, tondũ action yothe no ĩrehe mwana hau rĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ, am I ready to love ũyũ nĩwe nyendete? Rora physically, tondũ Ngai ndatũheire maitho atĩ tũkahingaga ũguo tũkaiga pikipiki ponki ũyũ. Atũheire maitho tũka-analyze. Okorwo nĩ mũirĩtu, reke akorwo e mũthaka kũrĩ we. Angĩkorwo nĩ mwanake ũrenda kũhikia, I mean, mũirĩtu ũrenda kũhikia mwanake, rora wone kana nĩwe ũrenda. Tiga kwanjagĩria kũingĩra kugaga anga ũyũ arĩ mũkuhĩ, ũyũ arĩ mũirũ, ndiendaga mũndũ mũirũ ũguo, ndiendaga mũndũ ng'orotaga. Na ta rĩu no korwo mbona kĩarie rĩ, wĩ high school rĩ, no korwo arĩ na kaburo gĩtiguo, no rĩu he mũndũ ũmũthĩ ndũrĩ na wĩna kahara gaku na nĩ kega. Kwanza hau hakũng'orota, hau hakũng'orota rĩ, Rĩmwe nĩ ndũngĩka- ũkũhutia andũ aingĩ mũno. One. Kaba hau skip. Andũ nĩ magorotaga na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na weakness. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ perfect. Onawe ũreciria atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ akũrire, onawe ũkũrĩte o take. Producer aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ wambe ũnyitĩrĩre hau, atĩ he kaũndũ ahutie kawake haha nĩguo hatika mĩtambo ndĩkae kũhagũka. Nĩguo. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LemFi. With LemFi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LemFi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LemFi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LemFi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LemFi today and enjoy bonuses on every transaction. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LemFi. With LemFi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LemFi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LemFi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LemFi today and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Haya, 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 haya. Mabundi maitũ rĩ, mangĩ sense kaũndũ rĩ, nĩkĩo ona matawa makana gũkũ studio yothe, he kawa mamenya nĩ gekwendaga gũthiĩ short. Gũcekwo. He ũndũ kuga mũtungatĩri, thiĩ na mbere ya. Tũkwaragia ũhoro wa commitment. Na tũiga atĩrĩrĩ, ũkarora number one, mũndũ ũcio ũrĩa ahiana physically, wambe wĩtĩkĩre atĩ nĩ ũkũmwenda ũguo, gũkĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũgacoka ũkera mũtumia kana mũthuri waku, "O we niĩ ndeciragia ndendaga mũndũ mũraihu kana ndendaga mũndũ mũkuhĩ, wĩ mũnoru mũno, wĩ mũceke mũno." Please analyze mũndũ ũcio, wĩtĩkĩre nĩwe ũrenda, tondũ twaheirwo maitho ma kũrora na tũkahota kuanalyze, tũkenda mũndũ ũcio. Number four rĩ, nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, kĩhiko kiumanĩte nĩ idea ya Ngai, na idea ĩno ya Ngai ũngĩmĩ operate kũringana na ũrĩa ĩrĩtwo ĩoparatwo, ĩrĩrehaga result, onawe ũgakena, tondũ angĩkorwo he kĩndũ Ngai abangĩte ĩkoragwo gwĩ kĩrathimo, mũthuri na mũtumia mangĩnyitana, bona Prestige, they can take over the world, tondũ ĩyo nĩyo organization ĩrĩa the most powerful. No unfortunately andũ macaragia partnership kũndũ kũngĩ, na nĩkĩo heragwo atĩrĩrĩ, andũ erĩ maiguanĩte no meke maũndũ manene mũno, kakiuga Ũndũ atĩrĩrĩ, ũrĩa othe mangĩiguanĩra gũkũ thĩ. Tondũ ĩyo nĩyo partnership ĩrĩa very powerful. Ngũcokia thutha to he mũndũ wandĩka ka message, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, haha mũtungatĩri ũrauga atĩ no ũkorwo na mũndũ rũgendo-inĩ, wone anga ũngĩ anga ti to ndendaga. Wanaigua andũ makiuga anga rĩmwe nĩ wonaga your right partner rĩrĩa waingĩria kĩhiko-inĩ, na rĩngĩ ũgakora nyeki yana hau ha neighbor kĩrĩa, although sometimes andũ nĩ makiugaga nyeki nĩ nduru harĩa ũraitĩrĩria maĩ. No ndiũ kana no twĩre kana the grass is greener, is always greener on the other side of the fence. Ndona atĩrĩrĩ, nomenye ĩyo nĩ mentality ya rĩrĩ ya mũndũ o wothe. Ũngĩarorire tene, andũ arĩa me age ya 40 na 50 rĩ, waiguaga kwarugwo cabaci kwanyu ĩ, arabu kwanimba kwarugwo cia kwanimba ikanunga wega mũno, ũkona ta marugaga njega, ona nĩ ũgũthiĩ gwĩcerithia ũkĩgeithanagĩria fence-inĩ. Ũkaigua ciakwa nĩ imba ikĩnunga wega ũkĩra cia gwaku. Cia gwaku. Na koguo ĩyo ũcio nĩ ũndũ ona biacara. Ta rĩu he mũndũ ũrakorwo ũguo bwana Prestige, akaiga TV ĩrĩa ya Pacific Wave, ona kaba no nyende kũruta wĩra kũu, tondũ arora andũ arĩa me gũkũ ũguo rĩ, akona mĩcara ĩrĩa maroya rĩ, ĩ igũrũ gũkĩra kwao. Na kwanja nĩ TV ya America. Ĩrĩa ya America. Na marĩhagwo na ndora. Koguo mũndũ ũcio arora ũguo akona Nĩũrona akariganĩrwo producer witũ atĩrĩrĩ, agĩthekatheka. Agĩthekatheka. No makarigwo atĩrĩrĩ, hena time wĩkĩrĩte gũkũ, hena investment wĩkĩrĩte gũkũ, o ũrĩa ũkugaga atĩrĩrĩ, he maĩ wĩitĩrĩirie na ũkang'ang'a na ũkaregera hau. Koguo mũtumia wene rĩ, nĩkĩo ona Ngai aigaga atĩrĩrĩ, tiga kwĩrirĩria, wethiĩ ũthondeke waku. Itĩrĩria maĩ nyeki harĩa ũrĩ. Itĩrĩria, ndakwĩra mũtumia wothe, mũthuri ũngĩenda mũtumia waku 100% ekũrura ta ũrĩa na mũtumia ũrathikĩrĩria rĩ, ona inyuĩ ĩtĩkĩrai kwendeka. No menya rĩmwe, especially Agĩkũyũ rĩ, nĩ tũkoragwo na ga challenge kau ga kwendana. Ũiguaga mũndũ ona kiugo gĩa kwendana rĩ, gĩtikoragwo kĩho ũguo mũno, ti ta ũrĩa ũigua ũngĩigua na gũkũ ta athũngũ makiuga "I love you". Ĩ, arĩa me no kĩmwe tu, nĩ ngwendete. No mũndũ akwenda mũno akwĩra nĩ ngwendanĩtie. No gakiuga atĩrĩrĩ, atumia, wĩtĩkĩre kwendwo. Nawe mũthuri, onawe rĩ, ĩtĩkĩra kwenda mũtumia waku, tondũ nĩ kĩndũ ti ũndũ mũhũthũ. Ta rĩu he my sister ũkoragwo gũkũ rĩ, anjie ndendete gũtwara ngari, no hĩndĩ ĩrĩa okire gũkũ akĩrealize gũtirĩ choice ĩngĩ, koguo nĩ arachusire kwenda gũtwara ngari. Ndarĩ na option. Ndarĩ na option. Nawe rĩ, rora mũndũ ũcio, ũrore ũguo, ũrore ũguo, uge atĩrĩrĩ, ma ũyũ ngũmwenda nginya tũkarĩkia rũgendo. Nawe mũtumia, ũrore mũthuri ũcio, uge atĩrĩ, nĩ ngũkwĩnyihĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka. Ha, he ũngĩ, he kĩũria kĩngĩ gĩoka. Ũyũ aranjũria atĩrĩrĩ, niĩ pastor, na kandũ gaka nĩ ndĩkaiguangĩte, nĩ niĩ pastor ingĩenda kũhika ndĩ mũtumia wa kerĩ, ndingĩenda kũhika ndĩ mũtumia wa mbere, tondũ mũtumia wa kerĩ nĩ endagwo gũkĩra wa mbere. Kĩu nĩ kĩũria gĩoka. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩ mũrũgamo nĩ wake. Mũrũgamo, stand yake. Na nĩ njiguĩte na andũ erĩ. Tuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ, atĩ second wife nĩ endagwo gũkĩra gũkĩra first wa wife. mbere. O ta ũrĩa tũkuga atĩrĩrĩ, nomenya cabaci ya mbere yoka rĩ, ĩrĩagwo narua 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 narua, arabu wakinya wahurũka rĩ, ũkaigua ya mũrara rĩ, ũroraga ũguo ũkaiga, "Ĩ, ĩrĩa rĩ, ĩrĩa ndĩracama wega, tĩrĩ ĩrahĩa rĩu fresh." Na that is normal, tondũ ciĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩo mũgĩkũyũ aigire, aigaga kĩũndũ kĩa mwenda njerũ. Tũrĩ andũ mahiana kĩndũ gĩtagwo mwenda nje Mwenda njerũ. No tũbataire kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndaria ndĩ ta pastor, ũcio nĩguo wendi wa Ngai? Ta rĩu gũkũ ũguo rĩ, mũtwaraga ngari on the mũkipaga right. We no wende gũtwara, ta rĩu niĩ ngĩũrio ma kana no nyende gũtwara ngari ũrĩa mũtwaraga gũkũ Amerika, niĩ no nyende kũgera mwena ũyũ ũngĩ wa Kenya, tondũ nĩ hakiri. Ona ta tũragera tũinamanĩte. Ĩni, tondũ rĩu ũrageria hĩndĩ ciothe ũkĩingĩra ka junction rĩ, no mũhaka wĩcirie mwena ũrĩa. Nĩkĩo nyonire ũkĩenda gũkinya breki. Ĩni, tondũ harĩa tũrũgire matawa haha. Tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ, my desire nĩ gũthiĩ mwena ũrĩa wa right, ũrĩa tũmenyerete Kenya. Na rĩu rĩ, ũguo nĩguo no Amerika makaiga atĩrĩrĩ, ũguo tiguo gwĩka. Na geria wageria ũguo, nĩ ũkũnyona ũgekora nĩ wahũrwo kĩbaĩni, kana ona nĩ wagirio kũheo no license. Gũthũka no gũthũ rithiti, kĩrĩa, ticket. Ticket. Na ũngĩthianga ũguo no ũgirio ever ever ũgatwara ngari. Ngakiuga atĩrĩrĩ, wendi wa Ngai rĩ, ti gũtue ti ũguo. Ti ũhike wĩ wa kerĩ. Ti wa Nĩ ũhike wĩ ũmwe na ũikare wĩ ũmwe. Ũmwe wĩ ũmwe. Ũcio nĩguo wendi wa Ngai. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, he andũ machuzĩte kũnyita njĩra ya tradition. Na ngakiuga atĩrĩ, tũrarĩ ta mũgĩkũyũ, ona mũgĩkũyũ ndarĩ na tiga nĩ rĩtarĩ ũngĩrora kũringana na history ya gĩkũyũ rĩ, ĩragwo gĩkũyũ na mũ na mũmbi makĩgĩa airĩtu kenda. Airĩtu a kenda rĩ, makĩona anake kenda, koguo na polygamy ndĩarĩ kuo thĩinĩ wa ũgĩkũyũ originally. Nĩ andũ gwĩcarĩria. Ona ũngĩrora ta rĩu ona thimũ ici twĩ nacio rĩ, cikoragwo na kanyamũ kamwe tu ga kũingĩrĩria power, na ũngĩgeria gũthondeka twĩrĩ rĩ, ona no tũthũke. Koguo nĩ choice yaku. No wachoose ĩyo rĩ, ũmenye hena consequences. Ĩĩ, hatingĩthiĩ ũrĩa Ngai endete, no ũgakinya handũ wone njĩra ĩno twagerire rĩ, nĩ hogoma. Ta tarire specifically ũyũ woria kĩũria kĩu, atĩ wega ndagĩra kũhikia mũtumia wa mbere, ngĩenda kũhikia wa kerĩ. Hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma uge ũguo. Na njuge atĩrĩrĩ, ũcio ũkũhikia mũtumia wa kerĩ rĩ, ona wa gatatũ no ende. Koguo he hĩndĩ we ũgatuĩka number 2. Na hakwa tondũ hena number 3. Nĩ harĩ ũngĩ ũgoka latest gũgũkĩra, ndũgũtũra wĩ latest. Wewe angĩkorwo ta rĩu kũrĩa Kenya tũraiga atĩrĩrĩ, no menya ngari tũroraga rĩu ngwĩciria twĩ KDE anga KDF, nĩguo twĩ KDE. Rĩu ũngĩrora ngari icio nĩcio cikoragwo ci njerũ mũno. No he hĩndĩ ũgũkorwo after five, after mwaka ũmwe December ĩkinya rĩ, rĩu itigũkorwo ci KDE, ĩgũkorwo ĩ KDZ. Ĩ, Rĩu we KDZ. wĩ KDE. Ĩ. He handũ waku mũthuri ũcio wakũrora, tondũ ũcio ũkũhikia wa kerĩ rĩ, no akenda wa gatatũ, onokorwo ndakamũrehe mũciĩ. Koguo ndũgecirie gũikara hau atĩ nĩguo ũkendwo mũno. He ũngĩ ũkendwo gũkĩra. Nĩ ũrona ta mũndũ ũyũ arakũ understand? Ona ĩkorwo nda understand rĩ, ndamwĩra ũma atĩ gũtirĩ no menya mũndũ kĩnjurie atĩrĩrĩ, nona ta rĩu ũcio mũthuri ũrarĩ na 400, I'm very sure no korwo aimire nja rita rĩmwe, agĩcoka akiigua anga nĩ ta maya mũtumia ũngĩ, agĩciria aigania atatũ. Atĩ anyita atatũ nĩ ekũigania. No rĩu ona tiga nĩ kũnyitwo aranyitirwo rĩ, no korwo mũngĩramuonire na ngiri. Koguo he handũ atakaiganĩra. Ũcio mũthuri wa decide waiga nĩ ekũhika mũtumia wa kerĩ rĩ, nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, ndũgakorwo wĩ wa mũico. He hĩndĩ ũgakorwo wĩ out of fashion, na hau nĩho ũkarita ũkaiga atĩrĩrĩ, "I wish he was mine alone." No unfortunately ndaratuĩka. Okay, ũkĩerethera ũguo, he mũndũ watũma kĩũria njĩra atĩrĩrĩ, toria pastor kana nĩ statistics, ratio ya men to women, na twĩre, atwĩra ratio rĩ, atwĩre why every girlfriend has a boyfriend. Wambe twĩre ratio ya men to women, coke twĩre why every kĩrĩa every girl has a boyfriend. Every girl has a boyfriend. Yeah. Na wambe ũtwĩre ratio. Ratio no at the moment ndirĩ na statistics ya ratio. No nĩ kĩndũ 1 to 5. No nĩ atumia nĩ aingĩ. Njiguaga he mũndũrũme ũmwe kwĩna ahiki atano, but mũhiki wothe na boyfriend. Ena boyfriend hau nja. Ngaiga atĩrĩrĩ, in fact ndĩrenda kũhingũra kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 78, verse 63. He handũ yugaga atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa kĩrĩa airĩtu maraga athuri na nĩ tondũ wa anake. Na haha ngenda kũ emphasize mũno, tondũ he kĩndũ kĩignoetwo nĩ mũndũ ũyũ, nĩyo ndĩrenda gũkinyĩra. Ĩga atĩrĩrĩ, Thaburi 678 verse 60 ĩkĩga atĩrĩrĩ, anake ao makĩũragwo mbara-inĩ, nao airĩtu ao makĩaga wa kũmahikia. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ratio ĩno number one rĩ, nĩ tondũ boy child rĩ, twamũrora ũguo rĩ, tuonaga no ehote na tũkĩmũriganĩrwo. Ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ andũ arĩa me njera rĩ, percentage nene mũno nĩ athuri. Acio nĩo mwetereire mũkamũhikia. No tondũ tũtiatĩkire care gũ protect boy child ĩno rĩ, rĩu nĩkĩo ũramona maihũire kũu. Aya no marathiĩ mbara, makoragwo. Mũndũ akaiga atĩrĩrĩ, ke kĩhĩ kĩu gĩthiĩ. Ona ngakũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrathikĩrĩria, wĩ mũirĩtu kana wĩ mũtumia, when was the last time you prayed for a man? Okorwo nĩ kũragana gũkũ bara-inĩ, athuri nĩo makoragwo the highest number ya kũragana. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmenyerĩtie ĩno andũ aya maraingĩha nĩ tondũ wa rĩrĩ, he mbara ciũkĩte, athuri ao makĩũragwo mbara-inĩ. Athuri nĩ moragĩtwo nĩ mbara nyingĩ mũno, na no mũhaka mbegũ ĩno ya mũthuri ĩ protectwo. Tũmĩcirie, especially ta ithuĩ kwanja Agĩkũyũ arĩa twĩ gũkũ, aya me gũkũ America na kũrĩa Central. Ta rĩu no tũrore ũguo tuge atĩrĩrĩ, Central nĩ kwega. No ti kwega. He kũndũ ndathiĩte macukuru ndakora gũtirĩ na ciana, tondũ athuri manyuire njohi, nĩ moragirwo nĩ mbara cia njohi. Athuri maingĩre thĩinĩ wa ndawa, makĩũragwo nĩ ndawa icio. Athuri acio nĩo mabataire gũkorwo marũgamĩtie mĩciĩ, no nĩ tũra ignore mũirĩtu, tũgathiĩ na mbere. Ndĩiga nĩ ũru kũ empower mũirĩtu, mũirĩtu nĩ atuĩke Girl empowered. child, yeah. No nĩ tũ empower onake mũthuri ũyũ, Equally. Tondũ ikũmbĩ rĩngĩcinwo, mũtingĩona mbegũ cia kũhanda. Mũthuri nĩ ũkuĩte mbegũ ya Ngai. Ta rĩu ũngĩtiga mũthuri ũmwe thĩinĩ wa handũ, nĩ example yaheagwo kiuga atĩ mũthuri ũmwe, ta rĩu hangĩkua, kũngĩaga athuri rĩ, hatigwo mũthuri ũmwe na atumia 100 rĩ, within one year ũkona ciana 100. No mũtumia ũmwe angĩtigwo na athuri 100, after one year ũgũkorwo na mwana ũmwe. Mwana ũmwe. Ĩĩ. Tondũ mũkamenya atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe ũkuĩte ikũmbĩ rĩa future ya rũciũ. No rĩu rĩ, ngoma atagĩtete mũthuri ũcio, bwana Kĩari, no mũhaka. Okorwo nĩ ũturagia maru, onokorwo no ndagĩka 5 mũthenya, tũkaririkana kũhoera tũhĩĩ twitũ, tũkaririkana kũhoera athuri aitũ, tondũ acio nĩo matagĩtetwo nĩ ngoma na atumia magakĩaga athuri. Ĩĩ. He mĩcemo yaragio. Ta ndiũĩ kana nĩ Kenya. Ndaigua andũ makĩũrania atĩ mũthuri waku wĩ iko kũrutĩrwo kũ. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte mũcemo ũcio. Mĩcemo ta ĩno na beliefs ta ici na perception ta ici rĩ, nĩ ira affect kĩrĩa? Ĩĩ. Nĩ kũ affect tondũ wa rĩrĩ, the moment watuĩka handũ wetĩkia, no wena twetĩkirie atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri waku no mũhaka aume Kenya. Ta rĩu he andũ ũkoraga atumia ũkaigua mũthuri akwĩra atĩ mi siwezi olewa na mtu mwingine. Na rĩu rĩ, ta rĩu he mũndũ njũĩ watũraga aigĩte mũthuri wake nĩ wa Kenya, na ndacokire kũmenya ona ahikire, ahikirio nĩ mũndũ wa thĩ ĩngĩ, na mũthuri ũcio nĩ amwendete, no ko mentality yake yarĩ kuga atĩrĩrĩ, ndenda kũhikio nĩ Mũgĩkũyũ. Eventually mũndũ ũcio no korwo ndangĩahikire. Koguo no mũhaka tũcenjie mentality na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, atĩ Ngai no akũrehere mũndũ kuma anywhere in the world. Tiga gũcagũra, tondũ kĩari ũkorwo wĩ class 2 ũngĩerirwo nĩ ũgoka America rĩ, ona ũngĩigua Ona ndĩ atĩrĩrĩ, bobo, ona ndĩ ĩ ĩ Ũngĩerirwo nĩ ũgoka gũkũ, Ndoĩ nĩ ũngĩigua. Gũkagwo nĩ mbarĩ fulani. Ĩ. O hau noguo tuonaga. In fact, watũra ũkeyeheria. Ũkaigua atĩrĩrĩ, Ũgeka elimination method, ũkamba ũkeyeheria. Ũkaiga ci ci ci. Koguo ũkaiga atĩrĩrĩ, mũtumia wothe wĩ haha ũrathikĩrĩria rĩ, number one, tia kwĩyeheria from the race. Ũkaigaga niĩ ndingĩhika. Airĩtu no marahika o mũthenya. Onawe no ũhike, tondũ ndũranindi athuri 10. Ũranindi o ũmwe tu. Na Ngai no agũthondekere ũcio ũmwe tu. No we weikia kũrĩa erĩ igana maigaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ iganu rĩ. Ngai ndegũcenjia mentality yaku. Egũkwĩra weikara o ũguo. Ĩĩ. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nĩ ciũria iria irokire kuma ira. Nĩ wega gũciũria tondũ icio nĩcio cihoreragia ngoro. Nĩ wega kũhikia mũtumia mũkũrũ kũngĩra kana nĩ kũrĩ age limit? Ĩĩ. Nguga atĩrĩrĩ, ndikuona hena thĩna. Hatirĩ na thĩna. Number one rĩ, of course ndaiga ndikuona hena thĩna, no nĩ wega kũrora mĩaka, tondũ he difference ĩngĩkorwo ĩho. Ta ĩrĩkũ ũguo? Tũhe example. Tuge nĩ yakĩra 5, nĩ tuge maximum Tuge wĩ over 20, 10. nake na 30. Ĩĩ. Hau nĩ acceptable ĩ. 20 na Tondũ 30? Tondũ rĩu ta rĩu nona mũndũ wa 20 ũmũthĩ. Nĩ tuge mũtumia akorwo e 30. Nĩ kũheana ndaheana. Ngara. Ĩĩ, Ĩĩ. mũtumia nĩ Boy 30. akorwo ĩĩ. 20. Ĩĩ. Na rĩu ta rĩu mũndũ wa 20 rĩ, na wa 30 rĩ, nĩ mekũrora kĩndũ makaiga atĩrĩrĩ, no marie ũhoro wa Trump. Are the same way. Tondũ experience ciao nĩ the same. No he age ĩngĩkinya, niĩ ona njugaga atĩrĩ, the most comfortable age nĩ 0 to 5. 0 to 5. Difference. Difference. Ĩĩ, mwena-inĩ wa mũthuri, mũtumia gũkorwo e mũkũrũ gũkĩra mũthuri 5 years above, ĩyo nĩ comfortable. Angĩũka 10 rĩ, rĩu we mũtumia ũkorwo nĩ ũkorwo na wĩra mũnene, tondũ athuri nĩ mendete kĩrĩa marona. Koguo wĩna wĩra wa kwĩiga wega. Ĩĩ, na kwĩiga wĩna energy wega. Tondũ angĩkorwo ndĩ 30, ndakũhikia ndĩ 30, na we wĩ 40, ngĩkinyia 40 rĩ, ũgakorwo 50. 50. Ngĩkinya 50 rĩ, ũgakorwo wĩ 60. Kĩrĩa ndonaga haha rĩ, nĩ ngakorwo ngĩkĩona. Hau nĩho ndaiga atĩrĩrĩ, hau nĩguo ndaiga Na nĩkĩo atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa relationship dynamics. Dynamics. Ĩĩ. Tũkaroraga, tũtige kũroraga now atĩ ũmũthĩ ndarĩa ngima. Nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ, kana ngima ĩyo nĩ ngakorwo nayo harĩa, tondũ nona athuri aingĩ ũngĩrora ihiko nyingĩ rĩ, igũagĩra mĩaka-inĩ ya 50s na 60s, tondũ mũtumia rĩ, number one, nĩ akinya kahinda karĩa ka mĩaka ya kũingĩra kĩndũ gĩtagwo menopause, na tukuga no mũhaka maingĩre, na atĩ ona maingĩra atĩ matingĩhota kũ change their mentality. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, ũkona atĩrĩrĩ, atumia aingĩ nĩ matindĩkaga athuri. Nake mũthuri rĩ, tondũ ena need ĩrĩa rĩ ya mabataro make rĩ, ũgakora ndanahota kũmĩrĩria hau. Nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrora mĩaka ĩno difference. Nawe mũtumia ũkamenya atĩrĩrĩ, put your body, na nĩkĩo tugaga, nĩkĩo wonaga tũmĩthũngũ gũkũ ũguo tũkĩenda na mĩaka mĩingĩ, tondũ kamũthũngũ nĩ gegũthiĩ mazoezi, gakeiga wega. Tondũ gĩthomo kĩao makoragwo marorete kũrĩa. Mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere. Kabere. Rĩu akamenya atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũrĩkĩrĩria ũru. Ta rĩu ũkona, ta rĩu na he Mũrang'a, he kaũndũ Mũrang'a, he mũtumia ũmwe wa mĩaka 70 kĩndũ ĩ, ndikana arĩ mĩaka 78, arathumbũrĩte arĩa arĩ hakuhĩ gũikio nja some years ago. Arendaga kũhũrwo nĩ atumia tondũ athuri moragĩra kuo. Mũtumia wa mĩaka 78. Pastor Jane agwetire atĩrĩrĩ, handũ ha kũhũra mũtumia ũcio, niĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wake ahotete kũiga atĩa wĩ fresh nginya mĩaka 78, atĩ athuri nĩ marenda gũteng'era kũu imwana, nao magatigaga andũ a mĩaka 40. Nĩ no mwaka nĩyo na again kĩarie hakiri citũ, iga hakiri yaku wĩ fresh. Ta rĩu ũngĩũka gũkũ America rĩ, ũkoraga mĩaka 50 rĩ, we wĩ gĩteenager. Na menya he thimo yeragwo atĩ anga irigũ rĩkũrũ rĩtirĩ methina. Nĩ kũringana na mĩrĩre na mĩnyuĩre. Nĩkĩo ũrarora gũkũ, ta rĩu we kĩarie gũkũ rĩ, ndakũrora gũkũ rĩ, ngona ũrakinya gũkũ tarĩ kĩmũndũ kĩa mĩaka 15, nginya wĩna kĩbounce. No rĩu we ũgĩcoka kũrĩa Kenya rĩ, Jamhuri. ũthiĩ Nĩ Central rĩ, ngwanũrwo mũno. Ũgũkinya hau wanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ũkore mũndũ wa 40 araiga, "Sisi wazee, tunagojea miaka ingine 10 tuende." Na we miaka 40. Koguo mentality, gũcenjia meciria, wĩ mũtumia ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, I will still be fresh and flourishing ndĩna mĩaka 60, ndĩna mĩaka 70, nĩngwĩiga wega. Onawe mũthuri rĩ, tondũ na athuri anao nĩ mararemwo rĩ, ũgakora mũthuri nĩ anangire, agĩkinya mĩaka 50 rĩ, ndarĩ kũrĩa rĩ, arageria gũkinya kinya ũguo, ndarĩ na hinya. Onawe no mũhaka wĩmenyerere. On this context ya age rĩ, eka ndiũ kana nĩ mentality kana nĩ reality, gũtuĩkaga atumia rĩ, makinya 50 55 rĩ, atĩ ndeto ĩno nĩ manogagia mbere na ihenya, nĩ manogagia tene, na nĩguo waiga hau ihiko nyingĩ rĩ, nĩho cikuagĩra. Is it true? It is true. Tondũ Kana nĩ myth? Nona hormone rĩ, he hormone ĩtagwo estrogen ya mũtumia. O ũrĩa arakũra rĩ, na nĩyo ĩtũmaga mũtumia ũkona e mũthaka, e mũruru, njuĩrĩ nĩ ĩrakũra wega, ndwara nĩ njega. No athiĩ agĩkũraga rĩ, ona rĩmwe nĩ ũiguaga amwe nĩ maingĩraga kabase, tondũ rĩu hormone ya estrogen rĩ, nĩ yacoka thĩ, nayo hormone ĩno ĩtagwo testosterone rĩ, na nĩyo ĩkoragwo ĩtuĩte mũthuri rĩ, nĩ yambata kwĩ mũtumia. Rĩu rĩ, mũtumia no mũhaka, nĩkĩo ĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrĩa irio irekĩra balance kĩrĩa mwĩrĩ waku, estrogen ĩyo. Na nĩkĩo ũiguaga tumia makĩrwo kũrĩa mboga nĩ wega, nĩguo hormone ĩno, onokorwo nĩ ũrakũra rĩ. Nĩkĩo he kiugo athũngũ mahũthagĩra, aging gracefully. Number two, no mũhaka ũkamenya atĩrĩrĩ, it is not about quantity. Rĩu nĩ gakima karĩa ũkũruga rĩ, gakorwo ge gakima kanini kega, ĩĩ, kena mũcamo. Na hau ũguo nake mũthuri akĩrwo atĩrĩrĩ, no mũhaka ũgerie ku understand mũtumia waku, ũtige gũkoragwo atĩrĩrĩ, wagũrire ngari 1970 na ũrenda kũmĩkinya ĩkinye 200 kilometers an hour gũkũ, ĩgĩa gwakana mwaki karipukie na gũkũ. Koguo nawe wĩ mũthuri rĩ, menyaga also, mũtumia waku he changes iroka. Ngia. Na hau niho rĩu hetagwo atĩrĩrĩ, mbona kĩarie andũ makaranĩria. Ndakwĩra nĩkĩo wonaga athũngũ magĩikarania, tondũ mũthũngũ agathiĩ akaria ũma. No rĩu ithuĩ Afrika rĩ, tũthiaga tũkahitha. Okorwo nĩ mũtumia akaiga we agakwĩra, "Ah, wachana na mimi." Nake mũthuri akarakana gũkũ, handũ maikarĩre maige atĩrĩrĩ, ici nĩcio changes tũraigua, tũngĩka atĩa tũteithanie thĩinĩ wa thabarĩ ĩno? Koguo hagĩe na conversation. Mũharĩria wa tabarĩra ĩno aratwĩra tũtigĩtie ndagĩka 5, no he kĩũria haha nakĩo ngugĩte ngũkũria gĩ kĩa mũico. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ndarĩ na mũtumia, tũgĩkorwo o ũguo tũgĩ separate, ngĩikara ngĩhikania, ingĩgĩa ngwatanĩro na mũtumia ũrĩa wa tene rĩ, nĩ adultery tondũ nĩ twatuĩkĩte one? Nĩguo arerethagĩra kĩũria kĩu kĩrokĩrĩira rĩu mũtumia ũrĩa rĩ, we are one, then tũgĩ kidogo, ngĩgĩa mũtumia ũngĩ, ĩyo no ĩtwo ũcio nĩ ũtharia? Is it adultery? Rĩu actually nĩ rĩrĩ, rĩu nona haha ngĩenda kũmenya atĩ number one, separation ĩyo nĩ yokire nĩ ũndũ wake. Angĩkorwo Ũrauga hatirĩ na divorce. Hatirĩ na divorce. Nĩwona rĩu rĩ, kĩhiko rĩ gĩtuagwo kĩndũ kĩmwe. Nĩwona iga two shall become one flesh, not one plus two shall become one flesh. Koguo haha he mũndũ ũgũkorwo ũgĩcaba. Na njugaga atĩrĩrĩ, unless, tondũ he kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa, I think it is First Corinthians chapter 7 verse 20, gĩkiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wetirwo nĩ Mwathani rĩ, ikaraguo. Tondũ nona hĩndĩ ya Jesu okire rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo polygamy. Na tondũ kwarĩ na polygamy, ndwaiguire Jesu akĩra atumia macoke kwao na kĩ, tondũ you can imagine how much breakup would have been there. Aigire okorwo nĩ ũkũhota ikara ũguo. No rĩu angĩkorwo ndo akĩrĩ polygamous rĩ, nĩ separate na mũtumia, nĩ wathiĩ kũrĩa rĩ, ibuku rĩa Deuteronomy, no nĩko itangĩmenya, itararikana nĩ harĩ, riugaga atĩrĩrĩ, ũngĩgatiga mũtumia, iga atĩrĩ, ũngĩtiga mũtumia athiĩ rĩ, ũcoke woe ũngĩ rĩ, tiga gũcoka harĩa, tondũ haha nĩ maũndũ macio nĩmo marehe thahu thĩinĩ wa bũrũri. Ũgakora thĩinĩ wa bũrũri waku he maũndũ matirĩthiĩ wega. Koguo ona kaba rĩu ũkĩfocus uge atĩrĩrĩ, ni I have gone this direction ĩmwe, tondũ at the end of the day you'll be, he mũndũ ũrĩkoragwo ũgĩturwo. Tondũ no ũkorwo ũrĩa woire rĩ, wamwĩrĩte ndũrĩ na mũtumia, na nĩ akenire. Rĩu ningĩ nĩ wacoka nĩ anjĩra kũigua wĩ kũrĩa. Rĩu ningĩ nĩ warehe ironda cia ngoro. Na kĩrĩa ngwĩra, ona kũngĩthiĩ atĩa, ona mũngĩkorwo atumia erĩ ũguo mũraiga, no maige atĩ we'll compromise, we'll stay together, no nĩ hakorwo na kaũndũ getagwo competition. Nĩ njĩkĩte research na gũkũ Middle East, na yonanagia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kĩndũ kĩu gĩtagwo polygamy rĩ, ciana itikenaga, tondũ nĩ ciguaga itirahũna ithe wao. Atumia nao matikenaga. No monanie nĩ marakena, no maiguaga henaga competition. Ona twanona manarehwo video-inĩ, magoka makauga, no tugacoka tukaigua tũmaũndũ after that. Nĩguo. Nginya mwe gũshare the same house. Nĩ megũshare, no deep inside, ta rĩu bwana kĩario na ũngĩikara haha ũiguage atĩ we nĩ he mũndũ ũroka, we wĩ ta mũthuri, mũtumia ũrĩa na ũrĩa nĩ atĩ nĩ mũrashare, tondũ hana ũka destroy you. We are not created gũshare, especially when it comes to relationship. Na koguo he mũndũ ũrĩkoragwo wĩna kĩronda thĩinĩ wa relationship ĩyo. Haya, nĩ twacokia ngatho. He kaũndũ ũraigua ta itanakũria, na no wende kũrora kamera yaku wĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific tũtanatiriha? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, number one, angĩkorwo wĩ single, tiga kwĩmena, na ndũgakue ngoro, na ndũkanjĩrie kuoya moko igũrũ uge atĩrĩ, niĩ ndĩrona tai itaka happen. Nĩ njũĩ andũ mahikĩte mena mĩaka 50, andũ mena mĩaka 60, na magakena mũno. Angĩkorwo wĩ mũhiku na no kĩhiko gĩaku gĩtirathiĩ wega, nĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũkũ America nĩ andũ nĩ ma-embrace kĩndũ gĩtagwo counseling. Tiga kwĩhũra gĩthũri uge atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩtarwo. Please caria mũndũ ũngĩgũtara. Kĩaria, angĩkorwo ndiũĩ, we nĩ njugaga nĩ wĩkaga maũndũ ma transport, angĩkorwo ndiũĩ transport, njũke ndiarie na kĩaria, ndĩmwĩre ndeithĩrĩria. Koguo rĩ, ndũkareke kĩhiko gĩaku gĩkue. Otherwise caria ũteithio. Finally njuge atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩendaga ũkue mondo nene mũno ya kuoherana, tondũ Forgiveness. Forgiveness. Ũngĩaga gũkua mondo ĩyo nene, atĩ mwathiĩ mwahĩtania ũgacomora forgiveness na haha thutha ũkane mũndũ ũcio, kĩhiko nĩ gĩgũkua. So it's a long journey. It is not an easy journey, but you need to carry forgiveness. Na Ngai amũrathime mũno. Athikĩrĩria eroreri aitũ othe kũrĩa mũraroya, tondũ nĩ njũĩ mũraroya kũndũ kuma guothe. Nĩguo. To Amerika iki. Twacokia ngatho mũno, nĩ twakena. Na rĩu rĩ, ũkĩte gũikara kana nĩ ũrainũka? Na maya rĩu ndĩ mũciĩ gũkũ ũguo. Of course nĩ njũkĩte kũhunjia na gũtungatĩra atungatĩri na ciĩtagwo ng'ondu cia Mwathani gũkũ. Na at least ndĩ gũkũ mweri ũyũ, no nĩ ngũcoka njoke na kũrĩa gwitũ Kenya. Na ngakiuga kahinda gaka ndĩ gũkũ rĩ, nĩ ndaiga nĩ nyonete wega wa Mwathani. Kũu ndũkĩte gũikara? Ndiũkĩte gũikara. Nĩ rĩa mbere gũka America? America ndanoka, ndarĩ gũkũ 95. 1995. 1995. That was my first time to be in America. No nĩ njũkĩte after that 2018, almost every year nĩ njũkaga mwena wa Boston. No rĩu nĩ rita rĩrĩ, nĩ rita rĩa mbere gũka Washington. Na nĩ Kwĩragwo kwĩ heho. Nĩ ũiguĩte heho gũkũ? Njuge atĩrĩrĩ, Ndakuona ngona atĩ ona ga t-shirt ndwĩkĩrĩte na niĩ haha ũguo njikarĩte studio ĩno. Kacati gaka njĩkĩrĩte thĩinĩ nĩ ta ka wuru. Nĩguo. Na ndĩna t-shirt ta igĩrĩ na kĩgoti ndĩrĩ onakĩo. Koguo rĩ, heho ĩkuo. No wamenyera rĩ, gwĩ sawa. Niguo. Twacokia ngatho Pastor Julius. Njĩtagwo Kĩari wa Prestige, ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Seattle, Washington. Gũkũ nĩ gwa Pacific Waves Television, ngoroba ya 22, nyũmba ĩtagwo Pacific Towers, United States of America. Until next time, bye bye. The program was sponsored by Lemfi. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with Lemfi. With Lemfi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using Lemfi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. Lemfi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use Lemfi today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with Lemfi today and enjoy bonuses on every transaction. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.